Na kuri andu aingi muno makoragwo na uiru wona mundu ta waru Ngai akimuima mwana uria uturaga muoyo Ngai uturaga muoyo tondu ona Ngai uria uturaga muoyo ni amenyaga mundu ucio nangĩ kana gĩihu aciare angĩkorwo ndendete ciana iria ingĩ nĩ tondũ wa ũiru ona Ngai ndangĩmwĩkĩra mwana. Niĩ ndiũĩ waru ĩno, niĩ Njũgũna ndiũĩ waru, Njũgũna ndiũĩ waru Ndĩna ruo mũno na mũndũ ona thiĩ ũtinda ũkĩnjĩra waru ĩno, niĩ ndiũĩ waru ĩno. Ikaria ikaria mwĩrĩ Mũndũ gwĩtwo ũrĩa. Njũgũna ikaria ikara thĩ ke ũtinda ũkĩnjĩra mũtwe, niĩ ndatiũĩ waru ĩno nũ. Ĩmũtiumaga na maspring na mwaria, ĩmũtiumaga na mwaria. Ndakwĩciria nĩ ũthikĩrĩirie. Uhe time ya kwaria ngoro yakwa ihone no igua uhe time ya kwaria ngoro yakwa ihone. Mundu uria mundu uria uratindika rugano ruru ni waru ni tondu ni mundu umbitwo na uiru muingi muno nikio Ngai atamuheaga nginya mwana na ndari hindi akamuhe. Ngai ekumuturia na ruo tondu ni mundu wa uiru na egutura na thina. 10,000 nĩ ta kĩniĩ ndĩraiya ningĩ mũicire ona ĩkorwo nĩ kũiya rĩ kaĩ mũndũ agĩtũmagĩra we no ũnjie wĩtũmĩre mbia kana kũringana na ũrĩa ngũĩ wĩ mũũgĩ gũkĩra ũguo ti ũguo bas no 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 ũiye mũndũ wĩtũmĩre mbia nakĩo kĩhĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩgwĩtwo gĩthaiga mũndũ ta ũcio areherwo kĩci ona ndamba gũthikĩrĩria athiaga ekĩte nyamũ yakwa gĩthaiga ima haha no gĩthaiga ndanaria ndeto ciaku nĩ kuga aigire andũ acio nĩ mareka atĩa. Ndanakiaria na nyuma raibu-inĩ ĩyo nĩ ũnyitire ndiuma raibu-inĩ ĩyo akiuga ndĩ mũici nĩkĩ gĩake ndĩndaiya abotire no nĩ andũ matiũĩ cũkũra nũ njangiri ĩno niĩ nditambũraga nĩ ũrayona ĩrĩa ũtinda mũrathire ũkĩnuma niĩ ndĩ mũru gũkĩra gũtirĩ ũndũ wana nawe ndi ũndũ ũhuana abotire oima na kũu wakoragwo kũra ndi ũndũ ũhuana njangiri ĩno bunda ĩno ikara thĩ niĩ ndũngĩngũtha niĩ. Mĩario ĩrĩa ũraria nĩ mĩario ya gũturithia mũndũ na nĩ mĩario ĩrĩa ingĩkũringithania na mĩario ĩrĩa yaririo nĩ mũtumia ũmwe wĩna mwana akĩnjĩra nyambe njiare. Nĩ wega ũmenye Ngai nĩwe ũheanaga ciana. Ndũkanareke mũndũ akarĩra maithori ma ruo nĩ ũndũ waku, ũndũ ũrĩa we ũtangĩhota gũcenjia no Ngai ũngĩhota gũcenjia. Ndũkanareke mũndũ akire ũguo akũrume tondũ kĩrumi kĩna kĩhoto nĩ gĩkinyagĩra mũndũ. Ngai aroraga justice agĩũka kũhingĩria mũndũ. Nĩ ndagũkania mũno na ndakwĩra mbeca ciene niĩ ndirĩ handũ ndĩrahĩtirie gũkwĩra ũcokie mbeca ciene. We nĩwe woire thimũ ĩyo ũgĩtũmĩra na woire rũgano rũrĩa niĩ mwenyewe personally njĩkĩte ũgĩcoka uga kuoya ma spring nĩgetha wĩtũmĩre mbeca. Niĩ hakwa rĩ no gũgwĩtia ndĩragwĩtirie mbia na ndĩrakwĩra ũcokie mbeca ciene. Hatirĩ handũ ndĩraingĩrire live ndĩrakũruma. Nĩ ũrahĩtia mũno na nĩ ũrahĩtia mũno ũka kũnumĩra live kũnjĩta thata ũkĩnumaga ũkĩnjĩra ndiciaraga. Nĩ ndagũkania na ndakwĩra ũtigane na niĩ biũ na mbeca ciene ũbatiĩ gũcokia tondũ nĩ mbeca cia mũingĩ. Mbeca cia mũingĩ ũbatiĩ gũcokia. Gĩthaiga nĩ arakwĩrire ũcokie mbeca na kwĩna andũ maraigua ruo tondũ mwana ũcio ena depression arabata kuma depression-inĩ ũgoka ũkoya thimũ yake ũgetũmĩra. That is very wrong, that is very bad. Na ndagũthaitha ndakwĩra niĩ ũtigane na niĩ ũhoro wakwa wa kwaga kũgĩa ciana kana kũgĩa, that is not your business. No nĩ ndagũcokera ndakwĩra niĩ ndirĩ thata, nĩ njiaraga ndanathiĩ Kenyatta ngaciara mwana agakua. Ũnyite na ũnyite wega na nĩ ndagũtũ na nĩ ndagũkania niĩ ndirĩ wa rika rĩaku we wĩ mwana mũno ndũrĩ waigua ngĩingĩra live gũcokanĩria nawe. Kĩndũ kĩrĩa nyingĩrĩte no gũkwĩra ũcokie mbeca ciene tondũ niĩ nĩ ndĩrakururio tondũ niĩ nĩ niĩ ndanjirie rũgano rwa maspring. Andũ nĩ maranjĩra Waru ndũgatige gũteithia maspring na niĩ ndingĩtuĩka ndĩramũteithia nawe ũgũka kuoya mbeca. O andũ mamũteithia ũgoka ũkoya mbeca. Ona he Ngai wĩna kĩrumi tondũ ũroya mbeca kwĩ mũndũ ũtabatiĩ kuoerwo mbeca ciake. Enough is enough. Enough is enough. Tiga gũtua we wĩna kĩhoto gĩa kuoyaga mbeca cia andũ. Andũ marakaya na gũkũ nja makiugaga we ũrĩa wĩ mũici. Andũ marakaya na gũkũ nja makiugaga ũrĩa wanamaiya. Tiga gũcambithia honoki, tiga gũcambithia Ngai. We wĩ mũndũ ũinaga gospel, nĩ ũracambithia inya gospel, nĩ ũracambithia andũ arĩa macangithagia. Ũkerĩkana macangithagia nĩgetha mone mbia, nĩ ũramacambithia. Nĩ ũkũgiria mũndũ ũngĩ ateithĩke, mũndũ ũngĩ wĩna hau ũracangithĩrio ateithĩke, na andũ arĩa me genuine mateithĩke. Ngoro yakwa nĩ ĩhorokeire mũno nĩ tondũ mũndũ ta Waruĩnu nĩ aratũmĩirwo M-Pesa statement ĩrĩa tũrendaga. Nĩ ndĩrenda M-Pesa statement ĩyo rĩ, hĩndĩ watũmire ngiri icio etũmĩire ngiri 10 rĩ, tondũ aruga ndarĩ na 100 rĩ, niĩ hakwa ndarĩ na ngiri 24 na ndiarĩ kĩndũ kĩngĩ, koguo ciatigarire ngiri 13. So ndĩrenda kũmenya kĩ atĩrĩrĩ, nũ ũraria ma na nũ ũraria maheni, tondũ statement ĩyo he mũndũ wĩtagwo Rasta ũratũmĩire Waruĩnu kĩrĩa kĩrĩa-inĩ gĩake. Second thing, mũndũ ũyũ twekĩra maguta harĩa Rubis, ona kĩrĩa ona pin yakwa ĩrĩa ndahũthĩrire, ngwĩciria ona tũtiakinyĩte harĩa twathiaga, nĩ akoretwo atũmĩire ngiri 10. Andũ arĩa twathiaga kũmeet etuire nĩ tũthimũ arahũra, na no make mũno tondũ ona no okorwo thimũ icio ahũraga mbeca cioneka, okorwo andũ acio nĩ makĩrutire nĩwe waikagĩrio. Koguo ona ici 10 rĩ, niĩ nĩ ndamũrathimĩra, nĩ ndamũhe. Aca ndũngĩmũhe mbeca o ũguo. Wewe huwezi peana pesa ya watu. Nĩ platform wa mũrĩhaga. Icio nĩ andũ mamũrathimĩte nacio, itiraheanwo kwĩ mũici. The fact is ti ahoete na ti kũremwo aremetwo nĩ ũtũrĩka, nĩ kũiya aire kana tũcigĩre gwake. Tũgĩcoka kwenda ambia twĩre atĩrĩrĩ, ũguo Cũkũra arauga rĩ, nĩ maiguithanĩtie atĩ nĩ makagayana tondũ Cũkũra hĩndĩ ĩyo oya mbeca icio rĩ, no nyambe ngũcokerie niĩ Cũkũra hĩndĩ ĩyo nĩahũrĩire ũyũ na nĩwe wanjoire video na ũgĩposti na ndũrĩ wanjitia ona kĩ mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Waruĩnu, nĩkĩo ũrona tũkĩhorokera mũkĩigua atĩ atĩ ndarĩ na ngiri 100 ti wĩra wakwa nĩ kũheana. Waruĩnu mbia icokio kana itigacokio? Ithuĩ twateithia mũndũ ũtiendaga kũmenya kana mbeca iria egũtũmĩrwo kana iria ategũtũmĩrwo. Waruĩnu mbia icokio kana itigacokio? Mbeca ikwaga gũcokio mũndũ ũyũ nĩ ndĩramwethera nyũmba kũrĩa agũkoma. Gĩthaiya mbia icokio kana itigacokio? Mbeca icokio. Nĩ icokio, tũtikũrera ndũrĩka, mbeca nĩ icokio. Arudishe pesa. Huyu kijana alikuwa anaenda kukombolewa nyumba, yeye mpaka ako na gari, hata ana adabu. Ona mũkae nyũmba araigua atĩa, gĩconoko kĩrĩkũ? We mũtumia wa Cũkũra rĩ, ũraigua atĩa mũcukari ũrĩa akũgũragĩra atũraga aiyaga atumia arĩa angĩ? We mũtumia wa Cũkũra rĩ, Cũkũra ũreciria mwana waku agakũra e mũkĩgu atĩa angĩkorwo ũkũmũthomithia na school fees cia andũ ene? Ũreciria ona ndũraethera andũ aku kĩrumi? We mũtumia wahikire ũrĩage mbeca cia wĩici cia mũthuriguo, mũthuriguo atũraga aiyaga agũthomithĩrie mwana, ũreciria nĩ akahĩtũka? Ũreciria nĩ agatuĩka kĩndũ kana agatuĩka mũrebi? Ona we mũtumia ke ũtangĩra mũthuri waku enough is enough, ndirakũhe mboco ĩno ũtacoketie mbeca ĩ nĩkĩ? Twende ndaro. Cokora imwe mboco igue njangiri ĩrĩa. Akaheo mboco. Cokora handũ maiguithanĩirie rĩ. Mboco nĩ mũka. Niĩ ndingĩtuĩka, reke ikũmarie ma. Niĩ maĩ-inĩ. Tondũ twahota gũtinda tũgĩthiũrũrũka haha tũkĩaragia rĩ, Cũkũra ũracokia ngiri 10 nĩguo haha thimũ-inĩ rĩ, toria ma Spring Dave na mbeca ciake cigana nĩgetha tũthiĩ kahora. Na by the way, Waruĩnu ma Spring yoka nĩ anjĩrire na Waruĩnu rĩ he mbia arenda kuoya kũna nĩ ekũnjikĩria. Ma Spring ndĩ na ngiri ciake 10 haha cia kerũ itirĩ iraingĩra. No kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩ, tũgũtinda tũkĩarĩrĩria haha na ma biũ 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 ma Spring igongona eka onire ngiri 10 iria ndĩ nacio haha kerũ ndanjikĩirie ngiri 21. Mũndũ ũyũ rĩ, tondũ arerirwo akombore nyũmba nĩ ekũrĩhĩrwo mĩeri 6 rĩ, no mbeca cigaikio end month. Rĩu ngũragia atĩrĩrĩ, tondũ thaa ici rĩ nĩ arabatara kũgĩra indo ciake, kũruta indo ciake na mbeca itirĩ ironeka rĩ, igongona rĩrĩa ekire onire ngiri 10 iria cio ndĩ nacio haha, ciĩ haha ngiri 10 ciake. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, tũgũtinda tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ngiri 10 harĩa na nocio cirabatara cicokio, no ma Spring egũkorwo atarĩ kĩndũ ona ciringi ona ĩmwe. Waruĩnu he mũndũ wa ndaigua wa mũkarara na ti wega, especially in personal life. As a woman, I have no words. Ti wega, ti wega, ti wega. Umuthi mwana aheanagwo nĩ Ngai. True, very true. Mwana nĩwe Ngai nĩwe ũrakũheire mwana na nĩwe woyaga na nĩ hoyaga onawe no akuoe. Yes. Na rĩu ona tũngĩkorwo tũmenanĩte atĩa, Yes. ĩtuge nĩ gũkoragwo na rũmena tondũ tũtiũĩ ũrĩa rũhiana. Niĩ ndirĩ thũ. No na korwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩu gĩtagwo enemy tondũ nĩ kĩandĩkirwo enemy. Yes. Nginya Bibilia nĩ kũrĩ enemy Yes. ĩrĩa yahenirie nginya Eva ta nyoka. Ndũngĩkinya gũkwĩra mũndũ ũhoro wa mwana. Ũhoro wa mwana. It's very wrong. Ũhoro wa mwana, ũhoro wa Ngai gũkũhe mwana, ũhoro wa kwaga mwana, ũcio is a no go zone. That is very wrong. Reke tũrĩwage akorwo nĩ ndĩrarũa na kubai, nini na kubai. No ti nini na kubai na nyina wa kubai na ithe wa kubai. Yes. Na brother ya kubai. Yes. Akorwo nĩ haro yakwa heane for example na mũndũ ta president tondũ no niĩ hakwa ndirona angenetie mũno tondũ nĩ aratindĩka andũ aya akwa. Na nĩo mamĩkire that decision. Yes. Nĩ niĩ nake ti mwarĩ na ti mũtumia wake na ti aciari ake. Mwana ithe wa mũndũ, nyina wa mũndũ is a no-go zone. Yes. People should grow up. Yes. We need to grow up. Andũ matigathake nginya na weakness ya mũndũ. You don't go there. Yeah, you don't Rĩu do that. wakorwo wĩna thĩna na Dibul, tigana na mũtumia wake na mwana wake. Yes. Tigana na Stacy na mũrũ na nyina na cũcũ wao na athuri ake ona angĩkorwo na 50. Ndiru na Stacy personally ucio tigana na maũndũ marĩa atangĩhota kana marĩa ahotaga. Honestly. Yes. Mundu uria turia wari cukura na ndari thoni akiuga platform yake platform twathondeka andu mabuata kio tui andu aya no marakare mauge ona platform iyo ndukuheo ona how many platforms have you seen? We have deplatformed people like you, people who come and confess and say that mimi ni mwisi na ibanga in the name of helping people. Useless thing. Uyu ni mwisi na ngiri komiti nyingi onaga kuriha ni ngucokia ngiri icio 10. But shame on you and no shame on you na kiriro kiria wanariria andu e cukura we na ni nginya gwa Teresa ni wendaga ngiri 500 we waugaga nginya igayanio we kiria wanariria atumia aya we ndukaumirira ukaumirira na itina riu riaku rinene and nothing else because you are a thief and I will not come here sugarcoat. Na ulisinisikia ukisema nikunywa dawa zangu pole pole nindiganirwo nicio nikio ndoka ngiraramaga no igua na ndakwira u we wacha hiyo ni vita ya Facebook ukaonume Facebook tucemanie kuu nye ya mundu huyu ni mwisi anafaa kuchapwa kama wezi wengine. Ndukanoke kuni address umete kwa mundu rume giko giki ndukanoke kuni address ukinungaga mai kuria uma wiguthina ndukundehereria. Shukra Nairobi kuja hapa muthu watinda ukiruma na uria ukwenda na ukiraga Githaiga sijui nini. Githaiga he don't care na ona we don't even us we don't because Githaiga niwe weyanikire na niwe watwirire uhoro wake na tunampenda venye yako uguo ti undu mugeni ugutwiraga lakini he handu wahutia ni wehia muno ni kurumania waru ino na mwana ati Ngai amuimite mwana ni undu wa wiru we tondu wi muiciri niki wikite Ngai agakuhe mwana noe muthenya umwe no ukire ukore nduri maxi we niki uhakite Ngai nakio akatura agitirite mwana ucio waku agatura waru ino ti thata anagia mwana anagia nda no tondu tuwe wina uhoti wa kunyitirira muoyo wa ciana ciake ri niki atari nawe uririkane tiwe wina uhoti wa kunyitirira mwana ucio waku ni Ngai o ta uria nie ti ni ndina uhoti wa kunyitirira muoyo wa mwana wakwa ature ni Ngai no ni wehia muno ni kurumania waru ino na ati nikio Ngai amuimite mwana kaba ũngĩamũruma na maũndũ marĩa mangĩ mothe tondũ nĩ mwakĩmũmenyerire kũmũruma mũkĩmwĩtaga sijui kĩ o hizo vitu zote ungemuita lakini umekosea sana. Shame on you. Shame on you. Na wamama huyu kijana anafaa kusalimiwa juu gutiri hingo ngiuga ati uroka kurumana nigetha waru ino we ni mundu uramukorire na thina aramuhe uhoro nake ararehe uhoro online mahitia make marari mariku na tondu we wi muici na ti mundu mwe wiyumiritie kana eri kana atatu ri si ulipe pesa za wenyewe tiga kuruma andu na weakness ciao nigetha maigue ruo matige guteithia andu tondu ni maramenya ni ukumaruma na ruo ruria ukumekira ngoro riha mbia ciene na ni wehia muno ni kuruma waru ino kaba ũngĩamũruma na maũndũ marĩa mangĩ mothe no ti mwana muthenya ũmwe no ũkire ũkore ndũrĩ mwana ũcio na ũtũre wethaga mwana mĩaka yaku yothe ũkore ndũrĩ una ũhane waru ĩno ũcio ũraruma Tondu ona waru ino ri ti Ngai arumete akamuhima mwana. Ona ni ti Ngai ndahakire nigetha ahe mwana. Na ti ndi muturagia ni Ngai umuturagia. Ona we ti Ngai uhakite mwana ucio waku agatura. Shame on you. Shukra ya Nairobi. Kuja hapa. Muthu watinda ukirumana uria ukwenda na ukiraga Githaiga sijui nini. Githaiga he don't care. Na ona ithuĩ we don't even us we don't because Githaiga niwe weyanikire na niwe watwirire uhoro wake na tunampenda venye yako. Koguo ti undu mugeni ugutwiraga. Lakini he handu wahutia. Ni wehia muno ni kurumania waru ino na mwana. Ati Ngai amuimite mwana ni undu wa wiru. We tondu wi muici ri niki wikite Ngai agakuhe mwana. Nũĩ muthenya ũmwe no ũkĩre ũkore ndũrĩ max. We nĩkĩ ũhakĩte Ngai nakĩo akatũra agitĩrĩte mwana ũcio waku agatura. Waru ĩno ti thata anagĩa mwana anagĩa nda. No tondu tiwe wĩna ũhoti wa kũnyitĩrĩra muoyo wa ciana ciake rĩ nĩkĩ atarĩ. Na we ũririkane tiwe wĩna ũhoti wa kũnyitĩrĩra mwana ũcio waku nĩ Ngai. O ta ũrĩa niĩ ti nĩ ndĩna ũhoti wa kũnyitĩrĩra muoyo wa mwana wakwa atũre nĩ Ngai. No nĩ wehia mũno nĩ kũrumania waru ĩno na atĩ nĩkĩo Ngai amũimĩte mwana. Kaba ũngĩamũruma na maũndũ marĩa mangĩ mothe tondũ nĩ mwakĩmũmenyerire kũmũruma mũkĩmwĩtaga sijui kĩ. Hizo vitu zote ungemuita. Lakini umekosea sana. Shame on you. Shame on you. Na wamama huyu kijana anafaa kusalimiwa. Juu gutiri hingo ngiuga ati uroka kurumana nigetha waru ino. Waru ino we ni mundu uramukorire na thina. Aramuhe uhoro nake ararehe uhoro online. Mahitia make marari mariku. Na tondu we wi muici na ti mundu umwe wiyumiritie kana eri kana atatu ri. Si ulipe pesa za wenyewe. Tiga kuruma andu na weakness ciao nigetha maigue ruo matige guteithia andu tondu ni maramenya ni ukumaruma. Na ruo ruria ukumekira ngoro riha mbia ciene. Na ni wehia muno ni kuruma waru ino. Kaba ũngĩamũruma na maũndũ marĩa mangĩ mothe no ti mwana. Muthenya ũmwe no ũkĩre ũkore ndũrĩ mwana ũcio. Na ũtũre wethaga mwana mĩaka yaku yothe. Ũkore ndũrĩ. Una ũhane waru ĩno ũcio ũraruma. Tondũ ona waru ĩno rĩ ti Ngai arumĩte akamuhima mwana. Ona ni ti Ngai ndahakire nĩgetha ahe mwana. Na ti ndĩmũtũragia nĩ Ngai ũmũtũragia. Mũndũ ũkuona cũkũrũ amwe Nairobi amwĩre ũũ acokie mbia ciene. He mũndũ atunyĩte mbia na tũtikwamba kamwanĩka gũkũ no tafadhali cũkũra nĩ ũĩ nũ ũtunyĩte mbia ciake na wĩna cio na nĩũregete nacio ũmũcokerie mbia within 3 days tafadhali. Cũkũra Nairobi mũrata wakwa no ndakwĩra tafadhali ũcokie mbia ciene ũtanathũka. Ndoka hana ndirĩ mũkenu. Cũkũra ya Nairobi man up. Man up. Nĩkĩ kĩũru nawe? Hayae. Nĩkĩ ũroria waru ino? Atĩ kĩmwĩra hau atĩ nĩkĩo atĩ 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 agire kũgĩa mwana atĩ nĩ ũrĩa atĩ kũigĩrĩire kĩgenyo. We ũkĩrĩ mũici. Ũkĩrĩte mbeca cia andũ aingĩ all the time ĩkoragwo ĩ we. Ona time ya Triza na Karangũ gũtigana rĩ, ti to warĩhirwo. Wĩingĩrĩre ũhoro ũcio wa Triza ndagagĩteithĩke ũgĩteithĩke. Ndwambe wĩteithie. Ndwambĩte kwĩrora. Kwanza jisaidie wewe. Mwanaume mzima. Ũtirĩ hau ũkĩra kinya Githaiga atĩ atĩ ũhoro wa condition ĩyo yake akoragwo nayo. Ũreciria nĩ ũrĩa wewe ũrĩhĩte Ngai ũgakorwo wĩ sawa. Ha? Ũkĩmwĩraga nĩ wa mwena ũcio ũngĩ ũmenyeire kũ? Kamũthia nake. To gũkorwo mũkoranaga nake kũu. Kũrĩa ũrakiuga akora agĩthiaga. Ti kũ mũgĩkoranaga nake. Amba ũgĩe hakiri, amba kinya wambe wĩthondeke, amba kinya ũmũthĩ ona wambe ũthiĩ wĩrore gĩcicio-inĩ. Nĩguo ũke wambe kwaria. Ngwaria no ndigũtua cira no rĩu ici nĩ ciarega mĩtheko na rĩu haha nĩ harĩa heragwo ĩhĩtagwo ĩtanakĩra no rĩu ĩno nĩ ngĩru no tũmĩhĩtire ĩtanairĩria. Ndoka kwa address cũkũra ya Nairobi na nĩwe ndoka kwarĩria Njũgũna tondũ cũkũra nĩ wĩkĩte ũndũ ũtarĩ mwega. Nĩ ũru mũno kwĩragwo ndũkanarume mũndũ na wonje wake na nĩ ũru mũno nĩ mĩario ĩyo na irumi icio ũrarumire waru ĩno cerembo. Thĩinĩ wa Thĩinĩ wa life mũrarĩ nayo na Kimani watura kũ thĩinĩ wa video fulani ndĩragũthikĩrĩirie mũno ũkĩhũra metha ũkĩoyaga moko igũrũ nĩ ũrĩa ũrakarĩte nĩ kwĩrwo ũcokie mbia ciene iria ũraire cia maspring thimũ-inĩ yake. Cukura ũrera wa rwĩno atĩ nĩkĩo Ngai amũimĩte mwana na nokĩo Ngai atangĩmũhe mwana tondũ Ngai nĩoĩ angĩhe wa rwĩno cerebu mwana mwana ũcio ndũ ũrĩa angĩikara tondũ nĩ athũrĩte ciana ciene. Ĩyo nĩ mĩario mĩũru mũno, mĩario yaragio nĩ agũrũki, mĩario yaragio nĩ irimũ na mĩario yaragio nĩ andũ matarĩ na ũgĩ wa meciria. Kweli nĩ ma ti itherũ cũkũra no cũkũra, no nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe Njũgũna. Njũgũna, ta thikĩrĩria ngũ address tondũ we kĩrĩa wĩkaga nĩ ndagũrora wonaga tarĩ we wa mbere gũkorwo wĩ cũkũra, wonaga tarĩ we wa mbere gũkorwo wĩ mũndũ mũru wĩ street-inĩ. Kũrĩ andũ manakorwo street-inĩ, kũrĩ andũ manakorwo marĩ aici na mwathani akamagarũra na makagarũrũka, kũrĩ manakorwo me cũkũra na Ngai akamaiguĩra tha na magacenjia mũtũrĩre ũcio na magatuĩka andũ ega thĩinĩ wa society. Ona Saũlũ rĩ arĩ o kuo, na Saũlũ acokire gũtuĩka mũndũ mwega na akĩandĩka mabuku maingĩ mũno marĩa tũthomaga. Cũkũra wagaga gũcenjia nĩkĩ? Cũkũra nĩkĩ gĩtũmaga ndũrĩ wetĩkĩra kũrutwo mentality ĩrĩa ya ũndaimono ya ũcũkũra? And that's the reason why wonaga spirit ya rejection nĩ kumaga thutha mũno, because we ndũrĩ wetĩkĩra gũcenjia. Cũkũra ti rĩmwe ti merĩ ti maita igana rĩmwe. Cũkũra wananyitwo na maũndũ maingĩ mũno, maũndũ matarĩ mega, ti kũiya andũ, ti gũkoni mani, ti maheni, na hwainĩ yakinya mwathani agocwo. Hwainĩ yakinya tũkaina nyĩmbo cia Ngai. Reke ngwĩre cũkũra, na nĩ ngũkwĩra ũmũthĩ tondũ niĩ ndũrĩ kũndũ ũngĩndwara, na ndakwĩra ũmũthĩ cũkũra ta ndungata ya Ngai, because you can take me nowhere. No thikĩrĩrie ũmũthĩ ngwĩre mĩario wera wa rwĩno cerebu wethe wa rwĩno, please ũmũhoe mũhera na ũhoe Ngai waku mũhera. Nĩ ũru kũruma mũtumia ũta ĩhi cũkũra nĩ ũĩ mũtumia ũtarĩ ciana aiguaga atĩa? Ĩhi cũkũra nĩ ũĩ mũndũ ũtarĩ woha nda aiguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa aranyũrũrio? Nĩ ũrĩ weyũria kĩũria mũtumia wanakuithia mwana na akaga gũciara mwana ũngĩ? Ĩ nĩ ũĩ nĩ ruo rũrĩkũ rũgeragĩra atumia acio? Nĩ wanyararithia atumia piũ cũkũra ya Nairobi, na watuĩka atĩ rĩu we nĩwe mũruna, we nĩwe mũruna wa Ngai, nĩwe ũĩ andũ arĩa Ngai abatiĩ kũhe ciana na arĩa abatiĩ kũima. Maũndũ mau waria cũkũra ya Nairobi, you should repent. Nĩ weka ũru mũno. Reke ngwĩre kaũndũ cũkũra, nĩ kũrĩ mũndũ ũciaraga ciana na igakua, nĩ kũrĩ ũciaraga ciana na ikaga gũkua na ikaga kũmũteithia. Cũkũra ndũkanere mũtumia wĩna ruo ũreciria thĩinĩ wa mĩtandao-inĩ ĩno, ũreciria nĩ atumia igana, nĩ hana igana matũraga ciro marĩraga nĩgetha Ngai akamareka mohe nda. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtũra ũrũraga ta mbogo ya nduĩki atarĩ mwana. Angĩ mena mathĩna ma kĩmwĩrĩ, angĩ mena mathĩna nĩ kwagĩire na thĩna nĩ manyitirwo nĩ ma fibroids, angĩ nĩ magĩire na ma ovarian cyst, angĩ nĩ magire ciana piũ na matũraga marĩraga moragia ona korwo no maciare mwana na akue. Ũgacoka cũkũra we ndũrĩ thoni, ndũrĩ thoni ona hanini. Mũthuri ũyũ ũgoka kũruma atumia arĩa matarĩ ciana. Ndũnera wa rwĩno wega cũkũra. Cũkũra garũrũka njĩra ĩyo ũgeraga tondũ ti njega. Cũkũra cenjia mwĩkĩre waku wa maũndũ. Ũngĩkenda Ngai agũtware kũnene, ũngĩkenda Ngai agwĩkĩre maũndũ manene, cũkũra cenjia mĩkĩre yaku ya maũndũ. Tiga kũrumanaga, tiga gwĩtuaga mũgũrũki. We ndũrĩ mũgũrũki, nĩ gwĩtua wĩtuaga wĩ mũgũrũki we. We ũkoragwo wĩ sawa, nĩ ũmenyaga ũrĩa ũkoragwo ũgĩka, no ũgetua atĩ ndũracikĩra gũkũ, no nĩ ũkoragwo ũgĩcika. Na ngwĩre ũndũ ũmwe cũkũra, tiwe wa mbere gũkorwo atĩ rĩu we warĩ mũru. Aingĩ aitũ twarĩ andũ oru mũno, oru mũno, na mwathani agĩtũteithia na ithuĩ tũgĩtua matua ma gũcenjia.